Tukumia Yesu Kristo, Yesu nene wakio roka, tuguthoma mathomo ma mitha, mweri ikumi na ithathatu, mweri wa gatatu, 2022. Ni kiumia gia kere, kia wenyerekia. Githomo kia mbere, gikuma Jeremia, ikumi na inyanya, kurutia ikumi na inyanya, nginya mirongo iri. Hindi iyo andu magiuga atiri, ukai tuciranire uria tugwika Jeremia, amu gutiri hindi tugatiga kuheo kirira ni athinjiri Ngai kia uria twagiriirwo ni gwika, ona tutarwo ni andu aria ogi, ona kana tuteithio ni ciugo cia anabii. Ukai tumuruithie na ndeto citu cia kanua, na turege guthikiriria undu ona umwe wa ndeto ciake. Ta thikiriria, we Jehova, uthikiririe mugambo wa andu acio turagiana nao. Githi wega ugakirihwo na uru? Ni gukorwo ngoro yakwa ni kwenja mami enjeire irima. Ta ririkana uria ndarugamire mbere yaku, ndimaririe maundu mega, nigetha ngirĩrĩrie marakara maku matikamakore. Tondu ucio ke leria ciana ciao ciũragwo ni ng'aragu, na ucirekererie ininwo na hiũ cia njora. Onao aka ao ureke mage ciana na matuĩke andigwa, na ureke andũ ao maninwo ni gĩkuũ. Onao anake ao moragwo na hiũ cia njora itaini. Kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao. O hĩndĩ ĩrĩa ũkamatwarithĩria mbũtũ ya athigari imakorerere na kĩguũ, nĩ ũndũ menjete irima nĩguo manyite, na makahitha mĩtego ya kũnyita magũrũ. No rĩrĩ, we Jehova, nĩ ũĩ ciira wao wothe ũrĩa manjĩragĩra wa kũnjũraga. Tiga kũmohera ũũru wao, ona kana ũhũre mehia mao matige kuonwo nĩwe. No rĩrĩ, no ng'aũranio magwe thĩ mbere yaku, kĩmeke ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrakarĩte. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo ĩrauma Thaburi 31:5-6, ningĩ 14:15-16. Icokia, moyo wakwa ndaũiga o moko-inĩ maku. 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 Nĩ thũkĩ
Yesu Kristo nĩ okire nĩ getha atungatanĩre na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũra andũ aingĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Nĩ Mathayo kĩongo kĩa 20 kũrutia 17 kinya 20. Na rĩrĩa Jesu ambataga Jerusalem, agĩtwara arutwo ake 12 handũ hatarĩ andũ aingĩ. Na marĩ njĩra akĩmera atĩrĩ, twambata Jerusalem. Nake mũrũ wa mũndũ nĩ akaneanwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa. Nao nĩ makamũtuĩra ituĩro rĩa gũkua, na mamũneane kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ mamũnyũrũrie, na mamũhũre na kĩboko kĩnjaga, na mamwambe mũtĩ igũrũ. Nake mũthenya wa gatatũ nĩ akariũkio. Thutha ũcio nyina wa ariũ a Zebedi agĩũka kũrĩ we mena ariũ ake akĩmũturĩria ndu akĩmũthaitha ameke ũndũ mũna. Nake akĩmũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkwenda. Akĩmwĩra atĩrĩ, tua atĩ ariũ aya akwa erĩ magaikaraga ũmwe mwena waku wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena waku wa ũmotho ũthamaki-inĩ waku. Nowe Jesu agĩcokia akĩmera, mũtiũĩ ũrĩa mũrahoya. Mwahota kũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa ngirie kũnyuĩra? Nao makĩmwĩra, twahota. Nake akĩmera, kũnyuĩra nĩmũkanyuĩra gĩkombe gĩakwa, no rĩrĩ, gũikara mwena wakwa wa ũrĩo ona mwena wakwa wa ũmotho ti ũndũ ũkaheanwo nĩ niĩ, no nĩ ũkaheo o arĩa mathondekeirwo ũguo nĩ awa. Na rĩrĩa arĩa angĩ 10 maiguire ũndũ ũcio, makĩrakara nĩ ũndũ wa andũ acio erĩ a nyina ũmwe. Nowe Jesu akĩmeta moke harĩ we, akĩmera atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ athamaki a ndũrĩrĩ nĩmetũgagĩria igũrũ rĩa andũ ao,
na anene acio ao ni mamathaga tiguo ugatuika thini wanyu no uria ingienda gutuike gutuika munene thini wanyu ni atuike odungata yanyu na uria ungienda gutuika wa mbere thini wanyu ni atuike ongombo yanyu o ta uria muru wa mundu atokire gutungatirwo no atungatanire na arute moyo wake utuike wa gukura andu aingi. Injiri theru ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo.